yake ne akomoriri mwigangaraga nao tinao rira muregangara ri mwigangaraga nao tekia ngai ai goko gwicira kameme goko ndikeiguago oge marauga warukemi oga Ngoni a Thuita mena Gathaiya Dennis makofi jameni makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, Tugatiri Wakarido Wito Mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben. Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tomuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Muchembe Monga, Bwana asifiwe, mwathani aoshwa. Joel no tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu remo kamacereirwo guku tukweta Joel na gutie mundu ukumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu atukaire na kibii kiria kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joel andu megutinda magiuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu agikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamurangi na agacamo biu. Ona kwende arugama ha kanitha kwina kibii wega andu magiciria ni shortcut. No, Onairoguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. We fataraka odohe Joel. Joel ni agwetagia bia ugakomba. Tondu ni areka mugambo very convincing Vicar General. Ka odo Joel yakora. Muthuri ni akoja na siri ngithano cia buraki. Ndauga blackberry, thimu ya blackberry. Black. Joel bare yo yagwetwo haha ni Bishop Ben nie ndi muira wayo undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Die kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga ni Joel ni arege yoko amukunekire kuma gutu ginya iniuru. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tara Bishop. Kwani mwana uliko Joel tathukia guo. Ni mwana uyu. Nona waikanga. Weu. Nona ni aiga guo ko reigire. Na kamando wa coro ari bara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullets. So, tukiria ha itwe ni giokire guku kwa Bodicea. Na tu wima sana. Tuga JKA iko wima. Na tume sija. Ndiage kinya hau. Bodicea. Turugo rwaku wanyu guku kuma na kiria ikibii. Na ni menyire kwina eho Vicar General njiguire gutire ngui ikugite kuma tukego. Kane mole muraigua one mwe na cie kuo ona njigua guku ikienda guku ni undu uria kuinamirire ya ba kwenyitirira mubariti ni wa kanege tira na gicani ndegekore rui. Leo the family Paul maito wito Joel is a very wonderful person na the siblings the family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on aria tutoi muthuri umuno. We see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, warire. You're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaiya.
riu ndie mwena umuthi ndi na ngobia igiri ndi na ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu aitura turuta wira na muthuri ugwitwo Ngoni nie ngiumite itura riri mbere ni pole kuri family ya Muchembe, poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, there is not an appropriate time ya gutura nake, gutire korona ithuĩ turagio gutire mundu ungienda mundu wanyu umethe kana tiguo, no nĩ wendi wa Ngai ihinda rĩake rĩakinya akagoka mugunda na mugunda wake nĩ ithuĩ akagetha rĩrĩenda. Ũguo no tugire muthe ahuruke ũhoro. Muthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Muchembe wa Munga, niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu, and he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ, ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũrũ merere-inĩ na gũkũ gatogoka gwitũ na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora mũthenya agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ kanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis thakaga thĩinĩ wa Kameme country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umuhe handu iturure thoria ifio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamurangi ai Gathaiya mwena Ngoni mukaga o ni mumatarangi iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kabangi ukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo igura kiro we nduma wa bara eno akigwa riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do email no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General akihenerio guo no nake ngona no arakena no nake ngaririkana ari thirima-ini wiki na ni haharuruku ngamuiguira ukawe wina nguo ya hana ya madam